kunyita ũgeni rĩngĩ na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mĩrĩre mĩega. Mĩrĩre mĩega nĩ kĩĩ? Kĩndũ gĩothe kĩrĩa ũrĩaga o mũthenya no gĩkorwo either kĩrĩ thumu kũrĩ we in terms of your health, kana harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ, ũguo no gĩkorwo gĩgĩthondeka ũgima waku wa mwĩrĩ kana gĩgakorwo gĩgĩthũkia ũgima waku wa mwĩrĩ. Okay? Ũguo tarĩu ũmũthĩ okorwo warĩa ngima ya nyeni na hihi mboco kana hihi nyama kana matumbĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thani-inĩ yaku nĩ harĩ kĩrĩa gĩ-contribute kana kĩrĩa kĩrehaga harĩ mwĩrĩ waku in terms of kĩrĩa twĩtaga nutrients. Ũguo nutrients nĩ kĩ? Nutrients nĩ irio iria warĩa ciathĩo nda yaku, waikia irio kanua gaku ciathiĩ nda nĩ ciambagia gũthĩo, ciathĩo kũringana nĩ kĩ kana nĩ mũthemba ũrĩkũ wa irio, nĩ harĩ ũrĩa cituagwo in terms of kĩrĩa twĩtaga nutrients. Okay, ũguo nĩ harĩ mĩthemba ngũrani ya irio, na icio nĩcio ndĩrenda harĩ tabarĩra ĩno twambie nacio, tũmenye nutrition nĩ kĩ na mĩthemba ngũrani ya irio nĩ kĩ, na ithondekaga kana iteithagia atĩa mwĩrĩ-inĩ kana irutaga wĩra ũrĩkũ harĩ mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Now, nutrition nĩ kuga atĩ irio iria warĩa rĩ, ciathiĩ nda yaku na cioywo thakame-inĩ rĩ, cituagwo kĩ, kana nĩ cikinyaga harĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigikinya nĩgetha cikorwo cigĩteithia ũgima waku wa mwĩrĩ, kana cikorwo cigĩteithia mwĩrĩ waku ona tũtanakinya harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. So nĩ harĩ mĩthemba ngũrani ya nutrients, iria twĩtaga nutrients. Nutrients rĩ, nĩ harĩ iria ciĩtagwo carbohydrate. Carbohydrate nĩ ta mũtutu, kĩndũ gĩothe ũngĩtinangio ũguo wone kĩna kamũtutu, ĩyo nĩ carbohydrate. Na ingĩkũhe examples cia carbohydrate nĩ ta mũcere, kĩndũ ta ngima, mĩanga, ngwacĩ, waru, icio ciothe ciĩtagwo carbohydrate. Ũguo wĩra wa carbohydrate harĩ mwĩrĩ wa mũndũ rĩ, citeithagia gũkũhe hinya wa kũruta wĩra ũrĩa wothe ũrutaga harĩ mũthenya, na ningĩ gũteithia ciĩga ciaku gũkorwo cikĩruta wĩra wega. Nĩ kũrĩ mũthemba ũngĩ wa irio wĩtagwo protein. Protein citeithagia ciathiĩ mwĩrĩ-inĩ ciathĩo. Protein nĩ kĩndũ ta mboco iria twĩtaga plant based protein, iria citaumĩte kũrĩ mĩthemba ya nyamũ. Plant based protein nĩ kĩndũ ta mboco, njahĩ, njũgũ, kamande, ndengũ, icio ciothe ciĩtagwo protein, but plant based. Okay? Na nĩ harĩ mũthemba ũngĩ wĩtagwo animal based protein. Animal based protein rĩ, nĩ protein iria cikoragwo cikiuma harĩ mĩthemba ngũrani ya hihi nyama, matumbĩ, iria. Protein iria cikoragwo cikiuma harĩ irio ciumĩte harĩ nyamũ, icio ciĩtagwo animal based protein. Okay? Na animal based protein tugaga harĩ nyamũ icio twĩtaga amino acids iria cikoragwo cigĩthondeka protein rĩ, nĩ harĩ balance ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio. Ũguo icio cia plant based tugaga citirĩ balance, tondũ citikoragwo na amino acids ciothe iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nacio, kana iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona kumana na irio. No nĩ harĩ icio twĩtaga animal based. Animal based cikoragwo ciĩ complete. Ũguo okorwo wĩ vegetarian kana andũ arĩa matarĩaga nyama, ndũrĩaga matumbĩ, hihi ndũnyuaga iria, nĩ important mũno kana nĩ ũndũ wa bata mũno harĩ we gũkorwo ũkĩrĩa mĩthemba ngũrani ya plant based protein. Tarĩu ranji warĩa mboco, supper ũkarĩa kĩndũ ta ndengũ, mũthenya ũyũ ũngĩ ũkarĩa kamande, meal ĩyo ĩngĩ kana irio icio ingĩ maybe okorwo nĩ supper ũkarĩa kĩndũ ta njahĩ. Ũguo wacitukania ũguo rĩ, minji onacio, ũguo watukania ũguo rĩ, nĩ citeithagia gũkorwo ciĩ complete, tondũ nĩ ũra mix kana nĩ ũratukangania, ndũrarĩa kĩndũ kĩmwe o hĩndĩ. Ciathiĩ mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, ciathĩo cituagwo kĩndũ gĩtagwo amino acids. Ũguo warĩa irio ciathĩo, kĩndũ kĩrĩa mwĩrĩ waku warĩa protein kĩoyagwo gĩtiĩtagwo protein ta ũrĩa ũgũcirĩte, gĩtagwo amino acids. Ũguo wĩra wa protein nĩ body building na repair ya cells different cia mwĩrĩ waku.